Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nigukenera Ngai ni tondu wa wega na utugi wake na hoti wake na tha ciake iria kinyanagiria ria mari yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Gukena tondu uria ciranio ciake ihana na uria citari. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu riria mundu akorerera ati ni aremenya, riria mundu akorerera ati ni eyui, riria mundu akorerera ati ni aremenya kana agekura nari. Undu ucio ukoragwo wa gucokeria Ngai ngatho. Kuona kuma haria warutirie kuma waciarwo na kinyagia haria ukinyite, tanie kuma haria nyumite na kinyagia haha nginyite. Mbere eno ndioi no ni ngugoca Ngai tondu ni oi maundu ya makorwo mahana no makorwo maikarite. Mwathani Bwana asifiwe sana. Uguo ni ndirakenera Ngai tondu uria nyone kihoto na kiene kia ngorwo ndi muhuro uyu wa riua na ngorwo na thayu, ngorwo na mihumo ya muoyo, ngorwo itari murwaru. Undu ucio ndaigua kugocera Ngai. Mwathani arogocwo. Ngakigwa ni ngutura gitumino mbango-ini wa Ngai we wathurire nake njeta nigetha ngaturania nake matuko matari muthia nigetha ngona muoyo. Undu ucio ngwenda njokie ngatho nigetha hote guthina mbere na kiugo kia Ngai ni tondu ni ngwenda tucie na eroreri kiugo kia Ngai na nigetha horo cio korwo wi mwega tondu gutire kindu kige kiratura gukwaraga riua tiga o kiugo kia Ngai kio giki. Maundu mothe ni magathira no kiugo kia Ngai ndigigatura. Uguo kuri rucini kuri hwaini ni wega tugaciaga kiugo kia Ngai nigetha Ngai agatuonagira kihoto na kiene naguo thingu na uhoro wa mwa twa uturia ni gutugagitura muoyo tene na tene. Rekei tuhoe. Amen. Hallelujah. Amen. Muthamaki mwega na muthingu kigongona kia mana gia thau ni twagutira ni twakwambararia Ngai. Wiwa mana wi wa kwihokeka na gutire Ngai ungi uhana tawe. Ciranio ciaku ni theru na cia gutura muthamaki wa mioyo. Nikio twagutira na twakwambararia ithe wa kigongona. We umenya gukena ukamenya gwituka tondu wa hinya na uhoti waku. Niwe twenengereria kigongona kia mana gia thayu. Theria ngoro citu mwiri ona meciria mwathani nigetha twitikirike thiini ciaku na gitumi-ini giaku muthamaki. Tugithikwaria kiugo giaku muthamaki mwega na wa thayu. Twahoya wega waku no tugi waku na tha ciaku igane na tondu Saitani ndendaga kiugo, Saitani ndendaga thayu, mibangore yothe angikorwo akibanga yothe ni twamimomora twamiagia kiene thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi. Turiaga irio nigetha tuture muoyo na riu tukare muthamaki munene Ngai wa Isiraeli na igateithia miri mwathani. Ndahoya kiugo tondu nakio ni tuiguaga gatuma tugatura muoyo na ni tugatura tene na tene. Ndahoya muthamaki mwega na wa thayu kirogia no igo muturire-ini witu. Riu gituhe thayu tugithikiriria mwathani ono tuhe thayu muthamaki mwega na wa thayu ni kiaria thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya na twagwitikia ikiro-ini ciothe tondu wi muthingu na wi mwihokeku thiini wa ritwa riaku ria murugu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Riu ni wega tondu ni ngwambiriria kiugo kia Ngai na riu muthikiriria wakwa ni tondu uria Ngai wa manae wa kwihokeka waya gukorwo hihi uturite wina mathina maingi ni waya gukorwo hihi muturire-ini waku na meciria-ini maku ni guthia ugachanganyikirwo tondu wa kurigwo uria kiugo kia Ngai kihana kana gikoragwo gitarie kana uria maisha maku mahana kana makoragwo matarie. No undu uria ngwenda gukuhakikishira muthenya uyu wa umuthi na ihinda riri ria bathaka ni wega muno umenye wega ati ngoro yaku ni rabatarania korwo i njega, ngoro yaku ni rabatarania korwo i nginyaniru, meciria maku ni marabatarania makorwo me matheru nigetha Ngai ucio turaga tene na tene agikuona akonaga wi wa mana wi wa kwihokeka na akona ni makuma gucenjia watuika mwana wake. Riu maundu maku mogo na mono nguo makoretwo makihana. Undu ucio ni ngwenda meciria maku mokera-ini, meciria maku makorwo mbango-ini wa Ngai nigetha nake Ngai akurathime na acoke gwika wega. Kiugo kia Ngai kiugaga ati Ngai ni mutheru muno na mithira ya mundu ingituika no iria ikenagia Jehova atumagwo na gwatathu ciake cigie na uiguano nake. Waya gukorwo hihi ni umenekete, waya gukorwo hihi nuonaga biu andu matikwendaga, no undu uria ngwenda gukwira reke meciria maku maikare gitumi-ini no mbango-ini wa Ngai nigetha undu uria wothe ureka ugakenia Ngai na wona weka undu uria wothe ureka ugamukenia. Kiugo kia Ngai ta uguo gikiugaga ati mithira ya mundu yatuika no iria ikenagia Jehova atumaga gwatathu ciake cigie na uiguano nake. Thu ciaku na korwo no cia ukagia na uiguano nawe uma na kihoto ni ati nigekira uira Ngai agwikite wega kinya ikona wi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ni ngwenda tuingire thiini wa kiugo kia Ngai na nigetha tuigue uhoro wa Ngai uria uhana na uria Ngai arenda na nigetha uhoro ucio gituike wa gutwagirira. Na riu ni ngwenda ututhomere kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria thimo, ututhomere thiini wa ibuku ria thimo 4:20 turathoma thiini wa tukinyia 23 ibuku ria thimo 4 kuma 20 kiugo kia Ngai kirauga atiriri muru wakwa thikiriria uhoro wakwa niguo
inamereria gutu ukeigue ciugo iria nguga. Mwathani arokumio. Amen. Muru wakwa. Hallelujah. Amen. Thikiriria uhoro wakwa. Ndirenda kwaria uhoro wa uhoro utari wakwa. Kwaria uhoro wa uhoro umanite na Ngai, tondu ni kio kia Ngai turathoma. Na undu uria wothe Ngai anaria, undu uria wothe Ngai anarongoreria, aria mawikagirira, aria mauhingagia, nukinyanagira thiini wao. Kio kia Ngai kiuga ati muru wakwa, thikiriria uhoro wakwa. Ndirenda uigue tari uhoro wakwa uraigua, ni ndirenda uigue ati uraigua uhoro wa Ngai, tondu uhoro ukiandikika wandikikire ni undu wa Ngai. Na kio kia Ngai kiugaga ati waigua mugambo wake ndukomie ngoro. Bwana asifiwe. Muthikiriria ni gwenda ndukomie ngoro yaku, na nie ndukanjinyihirie, winyihirie kiugo kia Ngai, tondu ra maiguaga uhoro wa Ngai na mageka uria endaga, riu ni magia na kirathimo na ni maturaga wega. Kio kia Ngai kiugaga ati Nuhu ni aturire miaka mingi, na tondu Nuhu ni raiguire mugambo wa Ngai, riu ndomirie ngoro. Mwathani arokumio. Nuhu ni raiguire mugambo wa Ngai, ndanire tari undu ungiteanirio, no ni onire tari undu angigwatira nigetha utuike uteithio wake. Na kio kia Ngai kiugaga atiriri, riria Nuhu aiguire mugambo wa Ngai ni kwenyihia enyihiirie Ngai, nake enyihiria Ngai akihota gwathikira mugambo wake. Bwana asifiwe sana. Uguo ngwenda gukwira muthikiriria wakwa, akorwo gwi kindu kia bata ni uhoro wa Ngai, na aria mauthikagiriria, Bwana asifiwe, metigagira Ngai na makamwenyihiria. Wona mamwenyihiria makahota gwika wendo na mbango wake. Riria waigua uhoro wa Ngai, uhoro wa Ngai ukandigetha uigue, wona wa uigua ugacoka ukahingia wendo wake, nake agatuika wa gukurathima. Kio kia Ngai akiuga atiriri, inamiriria gutu ukeigue ciugo iria nguga. Mwathani arokumio. Uguo wona wathikiriria uigue ciugo iria nguga ri, tondu nguciuga na ndicigue nawe ucigue ri. Bwana asifiwe sana. Wiriririe gwika na kuhingia nigetha utuike wa kwirathimirwo. Mwathani arokumio. Ndakwira riria Nuhu aiguire mugambo wa Ngai, riu awigua enyihiirie Ngai, na we wenyihiirie Ngai, waigua mugambo ucio uraigua ukiaria, tondu ndiraria kiugo kia Ngai ti kiugo kia mundu. Na kiugo kia Ngai kiugaga riria aiguire mugambo ucio akiwenyihiria, ekire wendo na mubango wa Ngai, nake Ngai akimuonera kihoto. Kiugo kia Ngai kiugaga andu ni mathirire othe, no we ni aturire. Mwathani arokumio. Tondu kiugo kiugaga ati na ikarire miaka mingi enyihiirie mugambo wa Ngai, na niho ngwirire waigua uria Ngai arenda wikeri. Bwana asifiwe. Cenjia mithiire yaku nigetha ituike ni iria ikenagia Ngai, tondu mithiire yaku na mikire yaku yakenia Ngai, uma na kihoto egutuma kinya thu ciaku igie na uiguano nake. Mundu gwitwo Nuhu ni ari na mathina maingi, tondu ni ageire thu kuma haria aiguire mugambo wa Ngai. Mwathani arokumio. Na riria ageire na thu kuma haria ambirie mugambo wa Ngai, kiugo kia Ngai kiugaga agitura thu ni ciathirire. Mwathani arokumio. Na wewe ya guthikiriria kiugo kia Ngai, riria Ngai egukubangira uhoro waku wa mibango yaku miega, Mwathani arokumio, nake uria uguthuire, Bwana asifiwe, ndiu agagikorwo ha. Uguo gia nduru na Ngai wiyondere mubango wake, wendo tege gutu gwaku nigetha uthikirie kiugo kia Ngai. Thie na mbere wewe uratuthomera. Tondu wanu urauga atiriri, ndukanareke ithenge maitho-ini maku, cikaragie ngoro-ini yaku o gatagati. Mwathani arokumio. Ndukanareke uhoro ucio kana ciugo icio ciumite kwa Ngai cierekeire aria matuikete ciana cia Ngai, tondu ari na rithe bitu ni kuri aria Ngai, ni kuri andu a Ngai na ni kuri ciana cia Ngai. Ngwenda gukwira na mana Ngai, we kwanyu kuria uciaritwo, baba wanyu ni akuwi, mami wanyu ni akuwi, na kiria giothe menakio giatua kugayanio, we ni ukagairwo, tondu wi mwana wa muci ucio. No ni kuri andu ingi witaga mama, ni kuri andu ingi witaga baba mukuru, ni kuri andu ingi witaga cucu, no acio ni andu gatagati-ini ka andu matikaga ya kwanyu. Mwathani arokumio. Uguo ri ucenjetio ni Ngai ugatuika mwana wa Ngai, ni ugitigite gutuika mundu na mugatuika mwana. Uguo ngugwita mugai wa kugaya uthamaki wa Ngai. Kiugo kia Ngai giakiria nakio iga wega, ndukanareke ithenge maitho-ini maku. Bwana asifiwe. Uguo reke maitho maku mamurika uguo
naguo macũthĩrĩria magacũthĩrĩria kiugo naguo ũhoro wakabona wa wĩigua-rĩ wagĩa matũ-inĩ maku-rĩ ũreke ũtũre ngoro-inĩ yaku gatagatĩ kũrĩ andũ maigaga ũhoro matũ-inĩ kũrĩ andũ maigaga ũhoro meciria-inĩ magacoka makagiria ũikare ngoro andũ arĩa magiragia ũhoro ũikare ngoro Bwana asifiwe mekaga ũrĩa mekwenda na magĩtaraga nĩ ciana cia Ngai wĩmenyerere mũno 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 ithe witũ tondũ gwĩka ũrĩa Ngai endaga Bwana asifiwe gũtingĩhotekeka ũhoro ũcio kana ciugo icio citaikarĩte ngoro yaku thĩinĩ gatagatĩ Mwathani arokumio nĩ tondũ ngwĩrire waigua mũgambo wa Ngai kana waigua ũhoro wa Ngai wĩnyihĩrie Ngai rĩu nake Ngai noguo ũkũhota kũmũmenya tondũ ũngĩaga kũmwĩnyihĩria ndũngĩmũmenyera ndũngĩmenya wendo wake no wona wamwĩhinyihĩria okaga ũkaingĩ agakũhe ũhoro naguo ũhoro ũrĩa wothe akũhe ndũkanorĩre thĩ Mwathani arokumio rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nuhu aiguire mũgambo wa Ngai aũthikĩrĩirie akĩwathĩkĩra akĩnyihĩria Ngai akĩmenya tondũ we waiga nĩ wĩkaga niĩ nĩ ndĩramenya ũguo waiga nĩguo ũgwĩka na niĩ kuma rĩu ndagũthiĩ na mbere ngwanjia kũgera nginya ciaku njĩkage ũrĩa wathanĩte tondũ nĩ ngwenda gũgatũra kĩo kĩa Ngai gĩkiugaga atĩrĩrĩ we nĩ atũrire no aingĩ magĩthira tondũ aninire mĩaka igana akaga thabina Mwathani arokumio Bwana asifiwe wĩnyihĩrie mũgambo ta Nuhu mũrũ na mwarĩ ithe witũ tondũ wona wenyihĩria mũgambo ta Nuhu mĩaka ĩrĩa yothe ũgũtũra ũrĩkaga wendo na mũbango wa Ngai na nĩ ũgatũra tene na tene Bwana asifiwe sana thoma amu harĩ arĩa magĩte nacio ina muoyo Mwathani arokumio Bwana asifiwe ciugo ciothe ciumanĩte na Ngai akoiga tondũ nĩ mũtuĩkĩte akwa ĩkagai ũũ Bwana asifiwe ĩyo ĩkoragwo ĩ ishara ya muoyo atĩ nĩ muoyo Ngai akoragwo anyitĩte tondũ korwo Ngai ndakoragwo na muoyo ũrĩa wĩtagwo wa tene na tene Bwana asifiwe haleluya ndangĩtinda agĩtũhe ũhoro ndangĩtinda akĩenda ũndũ no nĩendaga tũkagĩa na magai ma muoyo wa tene na tene ithuĩ arĩa twatuĩkire ciana ciake Mwathani arokumio kĩo kĩa Ngai gĩakiuga atĩa haleluya atĩ arĩa magĩte nacio arĩa magĩte nacio Bwana asifiwe nĩ muoyo megwatĩire ndiũĩ ũiguĩte ciugo mĩaka igana ndiũĩ wahonokire rĩ ndiũĩ hetwo ciugo mĩaka igana no nĩ atĩrĩrĩ akorwo itirĩ ngoro yaku gatagatĩ ndũrĩ na muoyo tondũ kĩo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ wona wacigua sige ngoro yaku gatagatĩ na nĩ ũkũhota gũciathĩkĩra nĩ kũrĩ mahonokire na nĩ makoragwo marĩa honoku no ũmana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ harĩa makinyĩte kana harĩa marĩ ona moyo nĩ ahonoku no ngwenda gũkwĩra ko ciugo icio itirĩ thĩinĩ wa ngoro ciao gatagatĩ matiĩkaga wendo na mũbango wa Ngai mekaga ũrĩa o mendaga rĩu nĩ magakĩmaka mũno rĩrĩa magakinya harĩa rekei tũgarũrũkĩre Ngai tondũ kwĩnyihĩria Ngai nĩkuo kũmũmenya nakuo kũmũmenya wamenya wendo wake ũige ngoro yaku gatagatĩ wĩna muoyo wa tene na tene tondũ tinie ndauga nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ ciugo ici ũrĩa wĩ nacio na ikaga ngoro-inĩ yake gatagatĩ-rĩ imwĩkĩrĩte muoyo wa tene na tene haleluya thoma hau 22b kauga atĩrĩrĩ na igekĩra mwĩrĩ wao wothe ũgima Mwathani arokumio Bwana asifiwe atĩ ciugo icio ũiguĩte rĩ ũgaciĩkĩra ngoro yaku thĩinĩ-rĩ ciĩkĩrĩte mwĩrĩ waku ũgima ũguo tiga andũ guo matũ makuonaga ũgĩthiĩ na bara Mwathani arokumio tiga ũguo andũ makuonaga wĩ muoyo ũkamera wĩ mũhonoku magagũkua na wana kana makona tũtaramenya ũrĩa ũreka kana mataramenya ũrĩa wĩciragia mũthenya nĩ ũgũkĩa ũgĩtũra muoyo nĩ gũkua magakua macoke mariũkĩre iriũkĩro-inĩ rĩa mwaki ũrĩa ũtahorekaga kĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩa Bwana asifiwe sana kĩoiga atĩrĩrĩ tacokera kamũhari kau na igekĩra mwĩrĩ wao wothe ũgima Bwana asifiwe ũgima tondũ naguo arĩ na ithe witũ ndĩrenda gũkwĩra na mana Ngai angĩoya kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ wakwa arĩ o thamiri njĩrĩte gũkũhe ũhoro wayo tondũ niĩ wanyona ũguo ndĩ mũndũ thĩinĩ wakwa ngoro-inĩ thĩinĩ gwĩka mũndũ na nĩko thamiri Mwathani arokumio kamũndũ kau gakoragwo kuo Ngai angĩkoya ũmũthĩ mũngĩnjĩta kĩimba na ndingĩkorwo na ũgima Mwathani arokumio na nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩo kĩa Ngai kĩrekĩra mũndũ ũgima muoyo ũrakĩgĩa naguo Bwana asifiwe mwanyona ngĩthiĩ ũguo ingĩkua mũngĩnjĩta kĩimba ona we ũngĩkua tũngĩgwĩta kĩimba Mwathani arokumio no menye mũndũ mũkuũ na mũndũ wĩ muoyo ti ũndũ ũmwe Mwathani arokumio rĩrĩa andũ metagwo mathi makabiũ mwĩrĩ
Bwana asifiwe. Niona ndithiaga tondu ndiendete mwathani arokumio kungikorwo kuri andu 500 mwiri ucio wonagwo ni andu 20 mwathani arokumio tondu mwiri woetwo kamundu kau kana thiini ariko thamiri mwathani arokumio tondu niko Ngai okaga keheria na keheria wetagwo kiimba mwathani arokumio riria keherio gutire mundu wendaga mwiri ucio mwathani arokumio no ni ngugoca Ngai tondu kio kia Ngai kioiga haleluya ati aria othe maiguaga uhoro uyu na makawathekera Bwana asifiwe gitumaga magie na muoyo na magacoka mĩri-inĩ yao makoragwo na ũgima. Ũgima nĩ kuga atĩa? Ũgima nĩ kuga mũndũ ũyũ esawa, mũndũ ũyũ ndarĩ na thĩna mwathani arokumio. Ũguo kĩo kĩngeithia akiuga, ũguo kĩo kĩngeithia akiuga rĩ, githĩ ndũrakĩona ũguo nĩguo gũkĩrĩ, githĩ ndũrakĩona ũguo nĩguo kũbatiĩ. Ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩ nĩ tũkabatara muoyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kĩrĩa gĩgũtũma tũkagĩa naguo nĩ kwĩharĩrĩria thaa ici. Twaga kwĩharĩrĩria thaa ici tũtirĩ na muoyo wa tene na tene. Ũguo ndĩrenda kuga atĩ arĩ na ithe witũ nĩ tũmenye wega atĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe. Niwe umenye wega akorwo nĩ ũrenda muoyo. Bwana asifiwe. Nĩ wĩthagathage wega tondu wona wethagathaga wega nĩ ũkahota gũkinya nĩ wendo na mũbango wa Ngai. Nawe tondu mwĩrĩ ũyũ nĩ waku wĩnaguo, waigua ciugo icio igwĩkagĩra ũgima. Andũ magakuonaga ta wĩ wa kawaida, we ndũkoragwo wĩ wa kawaida, we wĩ wa mwanya mũno tondu arĩa a kawaida nĩ gũkua makuaga. Bwana asifiwe. Tondu mũndũ wĩ muoyo, tondu mundu mukuo na mundu wi muoyo matikoragwo undu umwe. Uguo no taguo kuri ungiaga ciugo ici cia Ngai ukoragwo ukuite kiroho. Mwathani arokumio. No ungikorwo Bwana asifiwe ciugo ici cia Ngai ni uciikirite thiini wa ngoro yaku kiroho ndukuaga. Uguo andu makuonaga wi mugima no na kiroho wi mugima. Bwana asifiwe. Uguo na wale makoragwo kiroho mari agimari mekaga wendo mbango wa Ngai no nio magatura muoyo. Bwana asifiwe. Muhoero riukio wa kiroho ukoragwo thiini waku ukahota gwathikira ciugo cia Ngai na gwika uria Ngai yendaga. Amen. Amen. Twandithiri rauga atiriri makiria ma witigiri waku wothe wigitagire ngoro ni gukorwo ihumo cia muoyo ni na thiini wayo iri. Bwana asifiwe. Amen. Ngai arokumio. Amen. Ndakwira mundu wi muoyo na mundu mukuo matihanaine. Nake mundu mukuo kiroho Bwana asifiwe akoragwo mwiri-ini na matihanaine no ria mugima kiroho. Ndiyo ungithura guikara wi mugima kiroho kana guikara wi mukuo kiroho. Bwana asifiwe. No uria utangiririria guikara wi mukuo kimwiri Mwathani arokumio no gwite kwenda wiririre guikara wi mukuo kiroho. Bwana asifiwe sana. Tondu kio kenge ikiuga atiriri ati makiria ma wigitiri waku wothe. Hallelujah. Amen. Wigitagire ngoro. Ngai arokumio. Gukena ni aria magitagira ngoro ciao tondu akorwo kugitira ngoro yaku ni urikaga uria wothe wendaga. No aria mamenyaga kugitira ngoro ciao matiikaga maundu mothe maria makora. Ni kuri maundu mathuranagia na nikio Paulo akiria kiuga atiriri riu kuma ndakimenya uguo ri ndikaraga ta mwana. Bwana asifiwe. Njikaga ta mundu mugima tondu nyumite wanda-ini. Mwathani arokumio. Na we riria wahonoka ikaga ta muhonoki. Bwana asifiwe sana. Kio kenge akiuga ati ni gukorwo ihumo cia muoyo ni na thiini wayo iri. Mwathani arokumio. Kio kia Ngai ni kiega ari na ithe witu tondu andu aria makiiguaga na magagiathikira maturaga muoyo tene na tene. Haleluya. Ni tondu agikorwo ni ukwenda gugatura muoyo menyerera. Hallelujah. Aiko ni ukwenda gugatura muoyo makiria ma wigitiri waku wothe. Bwana asifiwe. Andu ni meagitagira mwiri. Ndirakwirire muthenya ungi uria mundu ahingaga maitho na akabucoria maitho makoragwo magikwara ati thino gutire thayo na gutikoragwo na wega. Hangiuka kiruru ona aiko ni gia gatomba uhingaga ritho rimwe nigetha ndukae guthira tondu ritho ni rimenyaga kungingirwo ni kindu ritingiona ringi. Mwathani arokumio. Na thiini wa maitho maku ma kiroho thiini waku kungingira maundu maria mathahagia mundu. Bwana asifiwe. Maundu maria magiragia mundu makoragwo ngwataniro na Ngai. Bwana asifiwe. Mundu ucio atuikaga gitumumu na ndakoragwo na ugima ringi. Mwathani arokumio. Kio kingi gia kiria kiuga atiriri ati we kiria ma wigitiri waku wothe ri
wigitagire ngoro tari andu ni magitagira miri yao muno ukaigua ngenda gwikura areko plastic surgery ukaigua ndenda gukura ona ni ageragia guthondeka mwiri ucio wake nigetha andu mone ni mwega mwathani arokumio ndiraiguire hindi ingi ndiraigua andu ni marathondeka miri yao magathecwo cindano makanora ungi akenda ya guthinjwo agathecwo ingi ya kuhinja mwathani arokumio bana civive ona kwi nguo ingi thondeke mundu arekira akonda ri hips agekira nguo yo atirigetha andu monage na hips no kumenyerera mwiri no mwiri ni urathira bana civive sana mundu ndenda kuga ni ati ari na ri ithe witu ndenda kuga makiria ma wegitiri waku wothe ri ona tiga kwigitira mwiri muno tondu mwiri ni wa guku thi gitagira ngoro tondu ihumo cia muoyo nenda thiini wayo iri ngoro yo yaku utumage mene andu ngoro yo yaku etoimaga maundu mega mwathani arokumio uhoro waku wa gutura muoyo wi thiini wayo uguo wigitagire thiini wa ngoro iriku tondu kanua ka Ngai tondu uhoro umete kanua-ini ka Ngai mwathani arokumio kanua ka Ngai kaumaga uhoro naguo uhoro umete kanua-ini ka Ngai mwathani arokumio bwana asifiwe urehagira mundu muoyo mwathani arokumio uguo ikoro ngoro yaku iga makiri mawegitiri waku wothe wegitagire ngorori tondu ndina thiini wayo imo cia muoyo iriri mwathani arokumio ithe ndirakiona batie gwitigira kumenyerera ngoro yo muno mwathani arokumio tondu uhoro umanite na kanua ka Ngai ri urehagira mundu muoyo mwathani arokumio ndirakurehera uhoro wi muoyo korwo waigua na wathikire mwathani arokumio bwana asifiwe sana tondu riria aria marari mbere no marawiguire Ngai arogocwo riu maraturirie wendo na kwenda kwa Ngai mwathani arokumio nake Ngai ndana maconora no gwatana maconora niguo nawe ateguguconora mwathani arokumio tondu kiugo kia Ngai kiugaga nugu eririria kuhingia wendo na mbango wa Ngai maundu maria rirwo mari maritu na ni atungatire ihinda inene tondu kiugo kia Ngai kiuga atungatire miaka igana mwathani arokumio akaga nyumba akionagwo mukigu akaga nyumba akionagwo ni wana no tondu aiguite thauti kana uhoro umite kanua-ini ka Ngai no cio rehagira mundu muoyo nake akagia na ugimari mwathani arokumio maundu macio ni matumire ahote ukiriria miaka igana na akiririria bwana asifiwe Ngai akimuonera kihoto na kiene nigetha agaturania nake ndirakenda kuga atiri ari na rithe witu ni wega twikire gitumi na mubango-ini wa Ngai nigetha agatuone mera mano tathie thiini wa ibuku ria Mathayo Mathayo nguona tari 20 na 6 mweri wa 31 ni hode yathoma Mathayo 26 mweri wa 31 kiugo kia Ngai kirauga atiriri hindi iyo Jesu akimera atiri ni Jesu waria mwathani arokumio na hindi ria Jesu ekwaria aragia kanua ka Ngai mwathani arokumio na andu aya arariria ni andu makoragwo nao na andu aya maturite na Jesu ndiendaga mamumenye na mamukurane wega na niendaga mamenye uria kuhana undu ria umakagia ari na rithe witu ona tondu twagaga gutambura Ngai ona tondu twagaga kwinyihiria Ngai ona tondu twagaga gwika wendo na mbango wa Ngai tamaka Ngai ni uramenya ithari ringi riaku Ngai agikorwo piu niwe uramenya ithari ringi riaku ari tarua ko ni tha 5 ri bwana asifiwe ukoragirira wega Ngai arokumio kyo horo wa tha icio ndona tha 5 na ndagika 7 no tha 5 na ndagika 50 ndiramenya kuri korwo kuhanite no ko ndingikorwo muoyo oguo no gugutarie mwena waku mwathani arokumio na nikio nduriga ngikorwo ni hota kumenyerera mwiri waku muno tondu ni wendete niguo bwana asifiwe menyerera ngoro yaku angikorwo ni wiyendete mwathani arokumio tondu ngienda mwiri wage kwenda ngoro bwana asifiwe sana urika kwenda kwa mwiri naguo mwiri ni wa gukuthi Jesu aikeria ciugo ciumite iguru kwa Ngai tondu aragia Ngai mwathani arokumio riu niwe urariariria andu aya uguo ngwenda wambiririe hau o ringi tondu ngwendaga kwarati muthikiriria wakwa haya irauga atiriri hindi iyo Jesu akimera atiri inyuothe ni mukuhingithio ni undu wakwa utuku uyu ni gukorwo uhoro ni wandikitwo atiri ni ngaringa muriithi na cio mburi cia ruru rwake
ihurunjũke. Nikio kia Ngai kiaria na giatheria wega na andu acio maigua Jesu akiaria ri Mwathani arokumio manginyita horo cio no huthu to nituguika ikuru kari thina nduri mwena wa Jesu thina we mwena wao ona ko ni kwario kwina uru wijira Mwathani arokumio uru ucio nduokaga ni tondu wa Jesu Mwathani arokumio no warehagwo ni tondu aria mari nao nigetha kuhingia undu magatura muoyo Mwathani arokumio tondu ngwiraga maita maingi Jesu agioka atumagwo nigetha ithuĩ ona oka maundu maria ekugera matuma tugatura muoyo Mwathani arokumio na kio kĩgeikeria kĩiga wega atiriri ati thiini wa maundu macio mothe merirwo ri kwina uru uguka no Jesu niaumenyaga harabatarania ki haha harabatarania ugi Jesu akiaria mamuthikiririe wega nigetha mamukura na mamumenye meke wendo wake na magatura muoyo kio kĩgeikiragia thiini wa ibuku ria thimo ria Thaburi 24 muhari wa 17 Mwathani arokumio gikoiga ugi wa mawe iguru muno na ndungikinyirika ni kirimu Mwathani arokumio Bwana asifiwe na tondu ugi wa mawe iguru muno ri na ndungikinyirika ni kirimu ri niki kirabatarania ri na arithe witu ni tutuike iyogi na kire gutuhigia ni Jesu muru wa Ngai ucio wokire nigetha tugatura muoyo agikeria andu akimera atiriri riu nimukuhingithia utuko-ini wa umuthi Mwathani arokumio tondu horo ni wandikitwo ugatugo Mwathani arokumio ni tondu uria moru ndendaga thayo Saitani ndendaga thayo na nikio kuhingica andu gaturania na Ngai kio kiageithia kiuga atiriri ni kweritwo na gukandikwo ne ngaringa murithi mutwe nigetha ngondu ihurunjuke githi andu amatia kiigua githi ona we ndwaigua takamaka wakorwo tari na ugi ni ukuona thina na wona wakorwo na ugi ni ukugia na ihonokero Bwana asifiwe thoma no thie narua narua tata twiragwa atiriri no riri ndarikia kuriukio ningamutongoria guthie Galili no Petro agicokia akimwira atiri ona othe mangihingithio ni undu waku ndingihingithio ni Bwana asifiwe amen hallelujah amen Mwathani arokumio Jesu agikemera uru ucio wona wokari nigucoka nyume haha niguo na ndauma haha Mwathani arokumio guthinje kwaria ngwikwo githe ndamahe utheri wona ndekwo ria ngwikwo ri nigucoka tugatungana na inyue Galili Mwathani arokumio ni ngwenda utige kuona maundu maria urahitukira ni ngwenda utige kuona uritu uria wiho ona ko ni kwandikitwo ni ngaringa murithi mutwe ngondu ihurunjuke tiga gukua ngoro Mwathani arokumio Bwana asifiwe ndirikana weru atiriri thutha wa thikũ ithatu ni magatungana Galili Bwana asifiwe thutha wa matuko maria maroka ni tugathie gethori-ini kia Ngai tuikare toria Ibrahimu erirwo ati ni onekanire gethori-ini kia Ngai niguo Bwana asifiwe sana haleluya gukiona wega atiriri andu aya korwo mari na ugiri matingiamakire no kio Ngai kiuga ni mamaka tondu na Petro ni aria nauga atiriri ni ona korwo othe mahingithio ri ni ndingihingithio mutino ni ati ndamenyaga uru uria we mbere Ngai ni atumenyagira mbere no ithuĩ tutingimemenya uguo tondu Jesu ni wamenyaga uria kuhana mbere ni akimenyaga uritu uria wiho na kamera no muri hingi no mationa kuhingithio tari undu Mwathani arokumio no mana kihoto ni atiriri we amera uguo ri akimera mutikamake ni tondu wa kuhingithio tondu kuhingithio no kinya guke Mwathani arokumio no akimera atiriri thutha wa thikũ ithatu tugatungana Galili Mwathani arokumio Bwana asifiwe Petro akiona tari uhuthu akimwania turathi nawe kuria guothe urathie ona Galili tugakorwo nawe tondu ndiramaka ni tondu wa uguo umana kihoto ni ati na korwo the mahithio nie ndingihingithio ni tutigai kuona umuthi ni tuonage muoyo-ini ucio twirirwo tondu korwo aya ni macuthiririe thikũ ithatu ithire matingiathina ni haria mari mangioragia muthenya ukinye makiririkana Galili iyo merirwo magatungana nake Bwana asifiwe sana thoma thate fara uga atiriri nake Jesu akimwira ngukwira atiriri nama utuku o uyu nguku itanagamba ni uringana gatatu nake Petro akimwira atiri ona kungituika ati ndire hingo itari kuanira nawe ndigukana ona atia ona arutwo othe makiuga oro uguo Mwathani arokumio Bwana asifiwe Petro ndiramenyera kuhana mbere ona arutwo ake matiramenyera kuhana mbere tondu Jesu amerire akimera atiriri ona angikorwo ni uroiga uguo ndwe Jesu ni amenyaga ndarona haria we arona
mwathani arokumio bwana asifiwe nake Petro ndamenyaga ati arona hakuhi ndarona haria Jesu arona na nikio amwirire tigai guthina tugatungana gari akimwira nie turikorwo hamwe nawe na nie ndihingithio mahingithio Jesu akimwira we bwana asifiwe ndenda gukwira nama ngukwitanaga bagatatu niguo ni urikorwo unganite mwathani arokumio bwana asifiwe na kio kingai kiuga atiriri akimwira aca nie ndieguka ona angi magukana nie ndigugukana na arutwo acio angi othe makiuga o uguo he undu ngukwira mundu na mwana ithe witu niguo tiga komaka kuga na kanua ati wi muhonoku bwana asifiwe haleluya harabatarania wihotore uhonokio waku uture mwathani arokumio tondu wona waga kwihotora to kuga na kanua mwathani arokumio korwo ni kuga na kanua ni aingi moigite bwana asifiwe sana no mana kihoto ni atiriri ugikorwo ukumenya to kuga na kanua ri bwana asifiwe undu uria urika ni urigacira mwathani arokumio harabatarania wihotorebe aya makia kwihotora na othe makiuga nie ndie gukana no na othe magukana nie ndiguguka ni na mbere hindi yo Jesu agikinya nao handu hetagwo Gethisemane akira arutwo ake ikarai the haha muira wathie haria ngahoe agitwara Petro na ariyo aria eri a Zebedi agiteka kuigwa kiha na gutumbunyuka bwana asifiwe amen haleluya amen Ngai ni amenyaga mbere no ria kuhana Ngai ni kuria tuthiage uria kuhana to ria Jesu amenyaga haria aragera uria hatarie mwathani arokumio no kio Ngai keria kioiga wega tondu ni amenyaga ugwati uria wiho ni harabatarania kwihotora wega ona ke neigwa tondu ni uritu munene no kite gukwa kagia na mwiri toria twinaguo bwana asifiwe neigwa ni kwihotora wega kira kirabatarania na bathaka no mwathani arokumio tondu no kuga maigaga bathaka na kuririkana uhoro wa kiherithanio kiria Jesu aherithirio no matiaga no ritu oya no ritu kuma umuthi mwathani arokumio tondu kio Ngai kiuga ati nguraka ni atumbunyekire muno riria amoire akimera ru ni tuthiei nigetha tukebange wega ni tondu wa muthenya uria gwetire wa Galili no makiaga kumenya hitho aria matamenyaga hitho moigaga na kanua no aria mamenyaga hitho ni mageragia muno uria mangeka makinyanirio ndo mfango wa Ngai ane maremirwo ni gukinyanirio ndo mfango wa Jesu uria bangaga ni tondu wa Ngai mwathani arokumio tondu kio Ngai kiuga atiriri agithie akimatwara handu akimera ikaraga ihaha na muikare muigwete hamwe nani muira wathi haria ngahoe na ni araga ngoro ciao akona marawa no huthu torio na wo yake hodoko ndo huthu ikaga urio kwenda no ndenda gwikora Ngai agwathaga wike mwathani arokumio riu Ngai no gutumbunyika tumbunyikaga amenya maundu maria magwetereire nigetha hotane ukagia na muoyo na we ureka maundu tote haririe kigerio mwathani arokumio njiraga mwanake wakwa ngamwira we ndirona torebanga to ndirona ugithomba mwathani arokumio wibangige kigerio aiko ni ukwenda ukahituka mwathani arokumio ona ithuĩ twĩ kĩgeranio-inĩ mwathani arokumio nĩ twĩbangĩre ikigerio bwana asifiwe sana gĩũke Ngai akiuga atĩrĩrĩ ngoro yake ĩgĩtumbunyĩka mũno agĩcoka agĩka atĩa na hindi iyo akimera atiri ngoro yakwa ni kuigua kieha muno ota ingekua ikarai haha na mwihuge hamwe nani mwathani arokumio akimera atiriri ikarai haha bwana asifiwe sana na mwihuge hamwe nani niki bwana asifiwe tondu maundu maria mariho na thina uria bari kuo na maundu maria maritu monekaga umana kihoto kio Ngai kioiga wega akigua pio ni akomauborera akimera ikarai haha na mwihuge hamwe nani na kirai gutoa mwihuge namwe nani ni tondu gutikorwo kwikwega baadaye wathani arokumio bwana asifiwe no ndenda kuga ati amuru na moro ithe witu ndenda kuga atiriri bwana asifiwe akimera ni na tondu mukunyona ndiraigua ota ingekua ikarai haha tondu wa thina uria wi mbere na mwihuge hamwe nani mwathani arokumio bwana asifiwe ta tuthomere tuigue kana ni mehugire kioke Ngai kiruga atiriri agithia hanini ageturumithia uthi akihoya akiuga awa akorwo kwahoteka gikombe giki ni githekerere indi ti uria ngwenda nie ota uria ukwenda we agicoka hari arutwo akimakora makomete akiuria Petro atiri ni atia githi mutina hota githi mutina hota guikara thaa imwe
mwihugite hamwe nani. Mwathani arokumio. Amen. Akimakora tondu ni amatiga na mera meigwe hamwe nake. Ikaraga meigwe ta muno na mworo ine bitu. Nigetha kiria kibataranagia gikoneka. Kiria ubataraga kuigwa gwaku ni kwa gutuma kioneke. Kio kiake kiuga kimaiguithia na kimera wega. Ndiraigwa ota ingekua. Ikaraga ihaha muhoyage na mweigwe hamwe nani tondu nani ndathie kuhoya ni tondu wa kiria kimbere. Akira awa ndakugatha Mwathani arokumio. Ndikwenda gwikika uria ngwenda nie no gwikike ta uria we ukwenda. Arikia kuhoya agicoka hari aria erire meigwe hamwe nao. Bwana asifiwe. Kio kiage kiuga amakorari ambire kumaka tondu amakorire toro. Ndikwenda kwao matiramenya kiria kimbere. Ni wirigagirira muoyo no guo wirigagirira tiguo gakorwo kuhana hindi yo gakorwo gikinya hau. Maugiri atiriri aya othe mangehetithio nie ndihetithio tondu nguikara ndeiguite hamwe nawe ona othe magutiga nie ndigutiga. Mwathani arokumio. No kio kiuga agicoka akorire metoro. Ukira torocio komete tondu kwena uru mbere. Uraigwa gukirwo horo wa Ebola, ukaigwa guoka kwerwo ningi horo wa mukimwi, ukaigwa guoka ningi gukirwo horo wa corona. No ndirenda ukura na manangai. Bwana asifiwe. Amen. Ungiona ituku ebura Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Tiga gwikira ithero tondu ihinda ria kuhoya ni riri. Gwiraigwa ukirwo Jesu ni agereire mathina. No ngukena to ni atoborire nigetha ithuĩ tukahonoka. Ũguo arĩa matakahonoka nĩ arĩa matagakorwo makĩenda ũhonokio. Kĩo kĩngĩ kĩrĩa kĩoiga atĩrĩ Bwana asifiwe oka akorire metoro ta ũrĩa ũkomete. Niĩ ndĩrenda ũkĩre. Bwana asifiwe. Ta ũrĩa ndĩratua matua ma gũkĩra nigetha ndĩigue na nigetha ndikone ũgwati. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo nawe ũrabatarania. Mwathani arokumio. Jesu akĩmera mũtingĩhota kũigua nani ona ithaa rĩmwe. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Thiĩ na mbere. Watu rauga atiriri wihugagei na muhoyage mutigakinye mageri-ini ti itherũ ngoro ni yenda no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Na haria rugongo twerirwo atiriri makiria mayo menyereri bitu otheri tumenyagirire o ngoro. Kio kianga ikiuga atiriri ngoro ni yenda no mwĩrĩ ukaga hinya. Kiria kiratuhengeca ni mĩĩrĩ na niyo turekirira na tukamirora muno. Bwana asifiwe. Nduriaga indo iria ingiguthukira tondu wenda mwĩrĩ waku. Nduriaga indo iria ingiguthukira tondu urenda gutura. Bwana asifiwe. Kwe maundu meguguthukira magagutigithukania na muoyo. Bwana asifiwe. Amera mutingihota guikara muiguite na niona hakona gathaa kamwe. Bwana asifiwe. Neko muiguira tha muno tondu mukiaria ngoro ni irendaga. Mwathani arokumio. No gwakinya ni gwikari ni gukoma mwakoma. Bwana asifiwe. Ndenda ukira te muno bo ithe witu tondu nduri kirathimo. Toro nduri maciaro toro ni kunino ninaga. Aria makomaga ni maninithagio ni toro. Bwana asifiwe. No merwo atiriri ningumuiguira tha muno tondu ngoro ni yenda no mĩĩrĩ ndĩrĩ na hinya. Mĩĩrĩ yaga hinya gũtirĩ muoyo. Bwana asifiwe. No mĩĩrĩ yagĩa na hinya ni tondu wa ngoro ni ũmĩmenyereire. Ndenda ukira na manangai ĩyo nĩ thibitisho tosha kwe muoyo na we wa kũgaya. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩngĩ kĩoiga atiriri hallelujah. Ngoro ni yenda mĩĩrĩ ndĩrĩ na hinya. Ngai atũiguire tha ndari thĩ witũ. Tondu kĩo kĩngĩ kiugaga agĩthiria kerĩ agicoka akorire marĩ o toro. Agĩthiria gatatũ agicoka agĩkora marĩ o toro. Nĩ ngwĩhũgĩra mũno mũno na mũndũ ithe witũ tondu ũrerwo ũmũthĩ ũkerwo rũciũ no kerwo kĩ. Hallelujah. No ũraigua o gũkoma ũkerwo ti kwega gũtirĩ gũthiĩ kanitha ũkerwo ti kwega gũtirĩ kuonana na mũhunjia. Mwathani arokumio tondu rĩu niona ũngĩenda tuone tũngĩonanĩra nawe ku wĩ mũciĩ na nĩ ndĩ mũciĩ. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. No ndĩrona ũgwati ũmona kĩhoto no ũrakoma. Rĩrĩ tiro ihinda rĩa gũkoma rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Nĩgetha wona warahũka Ngai akuonere kĩhoto na akuonere kĩene ũgatũrania nake tene na tene. Kĩo kĩngĩ kiugaga magĩthiria mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na rĩa kana rĩtanakinya rĩa kana rĩ handũ ha merwo mathi na mbere rĩ merirwo makome. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Na kĩo kĩngĩ kiugaga wega harĩa meheirwo komai ta thoma 45 rauga atiriri na 46 hindi iyo agicoka hari arutwo akimera atiriri rĩa gatatũ rĩu komai rĩu mukihuruke atiriri hingo nĩ nginyu na mũrũ wa mũndũ nĩ akuneanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Ũkirai tũthiĩ onei ũrĩa ũkũngunyanĩra
ari hakuhi. Bwana asifiwe. Amen. Ihinda rigikiari oke kuona mubatio gukoma Niguo. ihinda riathira riria uhetwo nigetha wirire ihinda riathira riria uhetwo nigetha ukire wona waga gukira eguka kwire thina mbere gukoma mwathani arokumio tondu ni wanyonia wega ati we nduri hamwe nani maundu-ini maria ndi thiini wamo mwathani arokumio aiko ni kwenda Ngai ingire maundu maria we thiini wamo ni wega we igwe na urugame wega tondu kioke Ngai kioiga atiriri oka makora ria gatatu ri amerire komai agicoka akimera ruo na inde ya ukoma hatire tondu uria ndiramuheaga uhoro waguo ri we hakuhe niguo yukite ukirai tuthie ni mekuhota guthie matingihota monire gitayukania mwathani arokumio amen ni ruga hau uthie kinya 51 wirauga atiriri na riri mundu umwe waria mari na Jesu ni hau na riri mundu umwe waria mari na Jesu agitamburukia guoko agisomora ruhiu rwake agitema ngombo ya muthĩnjĩri Ngai uria munene akimitinia gutu ndio Jesu akimwira cokia ruhiu rwaku handu haruo nigukorwo andu aria othe moyaga ruhiu nimakaninwo na ruhiu. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Ningukena ni kiugo kia Ngai tondu ni kiamanane gia kwihokeka. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu kioke Ngai kiuga ni gwathukire riri merwo koma hiri wacoka kuoneka mbuto yukite merwo riu hati ukoma mugukoma niguthie muguthie tondu hinda riria ngumwiraga ni ria kinya kioke Ngai kiuga atiriri riria hinda riu ria kinyire ri umwe wao ri Bwana asifiwe ndamenyaga kuri uhoro wa ruhio na ni kuri uhoro wa kindu gigwitwo mahoya ni kuri hinya wa mwiri na ni kuri hinya wa roho. Hinya wa roho umanaga na mahoya. Biblia iga akirwa atiriri riu kinyagia haria ukinyite Bwana asifiwe cokia ruhiu njora tondu arutire ruhiu njora agiciria ni hindi ya bara akirwa no ti ya mbwiri na thakame ino na ti ya ruhiu ino itoragio ni mahoya mwathani arokumio na tondu muragira kuhoya ri cokia ruhiu njora mwathani arokumio tathoma muhari wa 56 rauga ni undu wa matha indi uothe wekika nigetha maundu maria mandikitwo ni anabii mahingio hindi yo arutwo othe makimutiga makiura. Mwathani arokumio aria othe moigire ati ni megukorwo hamwe nake no na onange mangithii maremwo matingicoka na matingiremwo ri kioke Ngai kiuga makiura othe. Mwathani arokumio Bwana asifiwe. Ungia gwikara thamaki-ini wa roho uhoe tondu mahoya mo marabatarania ihinda riri ndirenda gukwira na mana Ngai uria kuri ni atiriri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Uria kuri ni atiriri ni uri uratogwa acio morire. Mwathani arokumio na uguo noguo kuhana uthamaki-ini wa Ngai uria wegeragira iguru kuhana tiguo gukoragwo kuri. Mwathani arokumio ni tondu maundu matihana uria wegeragiria. Mwathani arokumio maundu ni tofauti. Bwana asifiwe. Ndieka ni uguthoma muhari wi hau brother shigana but kiria 58 rauga atiriri no Petro akimurumirira ari haraya o nginya nja ya muthĩnjĩri Ngai ucio munene agitonya agiikarania na makanga amenye uria uhoro uri thira na riri athĩnjĩri Ngai aria anene na kiama giothe magicariria Jesu uira wa maheni nigetha mamuragithie nao matigana kuona ona gwatuika niguokire aria aira aingi a maheni kinye hau. Mwathani arokumio. Amen. Bwana asifiwe sana. Kioke Ngai ni kiangenia. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Ni turabatarania tutie matua wega niguo. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Tondu ari na arithe bitu niguo matua matiganaine harabatarania tio matua wega tondu matua matiganaine kioke Ngai kiuga wega arutwo othe ni macokire no Petro na kweha ni athire gatagati ka makanga. Hallelujah. No ngithoma kioke Ngai uthi ugithomaga urikia riwe tondu ndikwenda kurikia kwenda gukinyia hau. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Ni ugukora uria gwathire no ria ritwo ni ari mukana gatatu ngukwita kugite matatu
Bwana asifiwe. Noguo ekire. No kio keke kiuga atiriri. Aria maiguire ati maundu mayo kiria kiratwa mekikeri. No kura morire. Magitigira Jesu ndeto yake. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. No Petro ni atuire matua na akimuma thutha egatagati karia mamunyariraga. Akiuga onake akonde kunyarirwa thirira hau. Mwathani arokumio. No tondu kwari uritu tutore ciragia ri ni amukanire. Mwathani arokumio. Na nigukenera Ngai tondu ni wa mana wa kwihokeka. Kio kia Ngai kiugaga Jesu arikia wira ucio wothe akiambata atigire Gai na Petro na aria othe matigirwo hamwe nake. We ukuhoya gwenda gukwira na mana Ngai ona kungirura atia ni ugatobora bara ino. Bwana asifiwe. No wona waga kuhoya ino bara ndumitobora. Bwana asifiwe. Gukuhoera Ngai aguteithio kamitobora. Mwathani arokumio. Na wona baindu ko thome thiini wa ibuku ria wona wiku mucii kwanyu uthome thiini wa ibuku ria atumwo 3 muhari wa 19 Mwathani arokumio. Wona wathoma ni ukuigua ria Ngai ekaga aria baragarurukaga. Ngai aroguteithia ugaruruke tondu wona wagaruruka ni ukona muoyo na wona uthamaki wa gutura. Gugoca Ngai ni tondu wa Petro nikio atigire gairwo ni Jesu. Riu endi ukegairwo ki angikorwo guthi na mbere toro arahuka ukire tondu igwa riru igwa rikirwo ria bathaka ti igwa ri ihuthu. Mwathani arokumio. Ngai amurathime na mwike wega. Ndacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Ngama kimekana muthiko ndagutenda kwambararia kinisi na maundu ni mothe ndagucokeria ngatho. Ndaria kiuge kutauria wa njatha muthikiriria bakwa na aria marajigua othe ndahoya muthamaki wa mioyo oro mateithia kigena uigo thiini wao nigetha kuma riu na guthie na mbere gitwike uteithio wao thiini wa ritwa ria Jesu gitwike uteithio wao ona nikiro twika uteithio wakwa ikiro-ini ciothe na maundu-ini mothe aria marwarite mahonie aria matana thayo mahe thayo aria mena guoya maninire guoya guoya waku na utugi waku uturanagia hamwe nao na ni thiini wa ritwa ria Ngai ona ria moro guo ndahoya ndacokia ngatho. Amen. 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 Amen.